Kĩganda gĩkĩ kĩa ũthondeki wa cumbĩ nĩkĩo kĩrehete ngucanio gatagatĩ-inĩ ka ene kĩo na aikari a Magarini, kiuga gĩkĩambĩrĩrio mũingĩ wa mwena ũcio ndwakuruhanirio. Changamoto ambazo tunapambana nazo kama wanajamii wa eneo hili la Marereni Kanagoni za ardhi ni kupokonywa ardhi. Ardhi zetu zilichukuliwa na wawekezaji bila sisi wenyewe kuambiwa. Tiliviana Manga ũrĩa nĩwe mwandĩki wa kĩama kĩa Malindi Rights Forum augĩte ũũ nĩ mũgarũ na watho na kĩhoto nĩ nginyagia kĩrũmĩrĩrwo. Kampuni hizi ambazo ziko hapa kusema ukweli zinanyanyasa watu, na hasa upande wa kina mama. Nikiongelea mama akiwa anafanya kazi pale, iwapo yeye ni mjamzito, mara nyingine huwa mimba inatoka, na pia huwa anapata mara nyingine pia anakuwa na bleeding, na pia hedhi hubadilika na hukuwa na rashes. Aikari aya nĩ morĩtie thirikari rĩingĩrĩre ũhoro ũyũ kuona atĩ kĩganda gĩkĩ na gĩkĩro kĩnene nĩ gĩthũkĩtie marĩa matũrigicĩirie na gũikia mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Ribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mangĩ.